Ũmũthĩ tũkũmũrĩka thoko ya Tumaini mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua na thoko ya Mũcoru wĩ Moro kaunti-inĩ ya Nakuru. Tumaini ngwacĩ kĩbango kĩmwe kĩrendio ciringi 100, ndũma cikĩendio ciringi 100, marigũ meru rĩmwe rĩrendio ciringi 10, mbembe njũa ĩmwe ĩrendio ciringi 20, inanathi rĩkĩendio gatagatĩ ga ciringi 100 na ciringi 150 kũringana na ũnene warĩo, nacio nyanya 3 cirendio ciringi 0. Thoko-inĩ ya Mũcoru wĩ Moro irigũ rĩmwe rĩrendio ciringi 10, mbembe ĩmwe njũa ĩkendio ciringi 20, karati cirathimwo kwanjĩrĩria ciringi 10, gĩtũngũrũ gĩkendio gatagatĩ ga ciringi 50 na ciringi 100, matunda ma yellow passion rĩmwe rĩkendio ciringi 10, black passion 3 makendio ciringi 0, inanathi rĩrendio ciringi 150, thorn melon ikendio ciringi 30, maembe marendio kuma ciringi 20, itunda rĩmwe rĩa apple rĩkendio ciringi 40, ikorobia rĩmwe rĩkendio ciringi 30, narĩo itunda rĩa melon kiro ĩmwe rĩkendio ciringi 70. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ na niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.